Tauni ya Gwakungu nĩ imwe cia tauni iria wonjoria ũrakũra na gĩkĩro kĩnene kumana na wongerereku wa andũ o ũndũ ũmwe na ũkinyanĩria wa motungata. Gavana Kĩria Badisha marĩ na MC wa wadi ya Leisure Kamau Gathũngũ maugĩte mĩbango nĩ yarĩirwo ya kũgacĩrithia ũkengu wa tauni ĩno. Ĩno nĩyo tauni ĩrĩa nene mwena ũyũ wa Leisure na nĩ tauni ĩrĩa andũ aingĩ na ĩgakorwo na biacara nyingĩ. Tũgũkĩte gwĩka inspection ya barabara iria tũkoretwo tũgĩthondeka kwa ihinda rĩa mweri ũmwe. Nĩtwĩkĩte grading ya kilomita kuma 15 na tukagravo kuma kilomita 3 na no tũrathiĩ na mbere. Through our budget arahota gũtũhe mbeca cia ku upgrade tauni na bara ciothe cia tauni nĩ irĩkĩtie gũthondekwo na gũkũ outskirt no irathiĩ na mbere na gũthondekwo. Tũcite mahiga tũcoke tũcimonde na tũtikũrĩkĩria wĩra hau. Twarĩkia ũguo nĩ tũgwĩkĩra caravat na twarĩkia wĩra ũcio ũhoro wa drainages no tũgũthiĩ naguo na mbere. Marĩtie thutha wa gũthũrima ũkinyanĩria wa tabarĩra cia ũthondeki wa barabara cia tauni ĩno ya Gwakungu hamwe na thoko ũndũ ũrĩa ũkenereirwo nĩ mũingĩ. Atongoria maugĩte thirikari no ĩrarĩra mĩbango ya ũgacĩru na ũtheru wa tauni ĩno ũrĩa ũgũkinyanĩrio. No tũgũkaga tũkĩroraga ũhoro wa maĩ na itũra rĩa Nyakenyua, itũra rĩa Mbũyũ nĩtwenjete borehole nĩ yakauma maĩ maingĩ mega mũno. Na rĩu budget-inĩ ya mwaka ũyũ twĩna milioni 2 tũrenda kũgũra mĩberethi nĩgetha tũrute maĩ kũrĩa Leisure Karago-inĩ nĩgetha itũra rĩrĩ rĩkorwo rĩkĩgĩa na maĩ. Barabara ici ngwĩciria mangĩthondeka kũringana na mũtaratara ũrĩa manyitĩte ihinda rĩrĩ no citũteithie mũno wonjoria-inĩ mũno kumĩria indo citũ barabara thoko-inĩ. Barabara ningĩ nĩ tũteithagia na kũruta arwaru maoke gũkũ mathibitarĩ-inĩ. Nĩ gũtũteithia tondũ rĩrĩ gũkuo nĩ nduthi hĩndĩ ĩyo mũndũ arakuo nĩ nduthi tondũ gũkũ gũtikĩrĩ kĩrĩa mĩgũnda-inĩ ti mũno ngari cingagĩra, koguo nĩ igũtũteithia. Morĩtie mũingĩ kũnyitĩrĩra thirikari nĩguo ĩhote gũkinyanĩria tabarĩra ici mbere ya gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2027. Ngiribota Inooro TV kuma itũra rĩa Gwakungu Ndaragwa gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua njĩtagwo Peter Mwangi.